Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngĩtũmũrwo wa Kimani. Video ĩno ya Samido kũrĩa aragĩperformaga kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũrĩa wa Thika, nĩ aragĩteteire mũno akiuga atĩ agĩikarĩte mĩeri o 10 atarĩ akĩona njaga ya mũndũ mũka. Ũndũ ũrĩa andũ maragĩkanire mũno makĩmũria hihi ngoragwo ndĩ ũ, magakĩmwĩra we wĩ mũmaraya, makiugĩrĩirie mũno nĩ ũndũ ũrĩa Samido agĩtĩkĩrire na ndagĩkanaga. Rĩu andũ makĩrekia mawoni mao maingĩ mũno, kĩmwe akamwĩra atĩrĩrĩ ndo maana Karen hajalipa rent, X9 akamwĩra atĩrĩrĩ huyu anaambia bibi yake indirect, Wachiko akauga atĩrĩrĩ Funda henia kĩrĩa, Suzy akamwĩra we listen but we don't judge, Sherry akamwĩra kumbavu zangu, Moyo akamwĩra atĩrĩrĩ na niĩ ma ndũrĩ mũtwe mwega nĩguo wonania. Samido ndũrĩ mũtwe mwega biũ. Montana akauga atĩrĩrĩ kweli ma Samido, Kevin akamwĩra hapa ni burudani, Juja I was there, gaka kamũndũ nĩ kagũrũkaga. Mũcio nĩ agĩtĩkĩra. Sarah Irongo akauga atĩrĩrĩ huyu ni mũgũrũki, Samido anataka kuwa celebrity kama mimi tu. Andũ makĩrekereirie mawoni mũno kumana na Samido gũgĩterea mũthenya wa ira, atĩ agĩkiuga ndakĩrĩ agĩka atĩa, ndakĩrĩ aragĩka ũũ kwa mĩeri 10. Hihi nĩ ũndũ wa ma kana ũngĩkiuga atĩa? Akauga atĩrĩrĩ aongezwe msokoto ingine atupe story full. Wangui Kigo akauga atĩrĩrĩ Samido always make fun of himself to make his fans happy, atĩ ndangĩgĩka atĩa, ndangĩkĩũmĩrĩria ũguo. Akamwĩra this man, I miss this movie, it was sweet. Samido ũnjakaga mũno. Nĩ mawoni andũ makĩrekereirie kumana na ndũmĩrĩri ya Samido. Hihi mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment na ũtuĩke wa gũgĩshare.